Ciana igere irene cia ukuru wa miaka 3 na mwaka umwe ni cikuete thutha wa nyumba ire mara ikaraga kugwata mwaki na kuhia gicigo-ini mbunge kia Larii County-ini ya Kiambu. Kuringana na aikari arĩa marekinyĩtie kũgeria kũhũrana na mwaki ũyũ nĩ maugĩte atĩ ciana ici cirahingĩrĩtwo nyũmba-inĩ nĩ mami wao na kũmatigana gũthiĩ kanitha-inĩ kũrĩa arakorirwo akĩmenyithio riboti-inĩ ya aikari aya ya mwaki kũhobanĩria nyũmba yake. Gĩtwo nyũmba ĩranyita mwaki na marahĩa na ciana icio iratuĩka cia kũhurũka. Kĩu nĩkĩo kĩeha kĩrĩa twĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Aikari aya a itũra rĩrĩ maugĩte nĩo marahiũhire kũhoria mwaki ũyũ, no ĩndĩ kwĩrutanĩria kwao gwa kũhonokia ciana ici kũraringa ihiga kuona nĩ mararĩkĩtie gũkua. Cokeria andũ a itũra ngatho nĩ ũrĩa marokire gũtũteithĩrĩria kũhoria mwaki na kũgeria kũruta ciana icio, na o hau rĩ nĩ tũrahĩrĩirwo kinya nĩ nyũmba kũrĩa mũirĩtu araikara kwa thaa ici ndarĩ na gũikaro. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na ibati rĩake, mũcumarĩ, rũbaũ, tũngĩhota gwakĩra mũirĩtu kanyũmba kangĩ tũgerie tũteithanĩrĩrie o tũgĩthiĩ na mbere kũgeria kũhurũkia ciana ici harĩa cikũhurũka. Oho kũringana na aikari aya nĩ maugĩte atĩ kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana na kũhoya ũthuthuria gũkorwo ũkĩambĩkwo na ihenya. Kĩhumo kĩa mwaki gĩtirĩ kĩramenyekana. Nĩ tũrarĩ na thuthuria thirikari DCI kuma Kiambu na borithi nĩ marokire maroya samples. Rĩu twetereire kĩhumo kĩu nĩ gĩkũmenyekana baadaye. Kiberiti nilikuwa nimeweka huko juu kwa itara, hangefikia kiberiti, sio chini hiyo, hapana. Haezi hangewasha moto, maana kiberiti ilikuwa juu, hangefikia. Rĩu mĩĩrĩ ya ciana ici nĩĩrĩkĩtie kũigwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya mũkoe gũkũ rũhonge rwa ũthuthuria kuma Larii rũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno. Ngiribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.